Itũũra-inĩ rĩa Gaciko kĩaragana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari no gũtangĩkĩra nduma-inĩ kumana na wagi wa thitima, na kĩrĩa mangĩonania ũmũthĩ nĩ kũrĩa itingĩ cia thitima ciahandirwo magĩtambĩrio thitima na mita box ciao irĩrũ ciatigirwo ũtheri. Na kũringana na aikari ya mwaka-inĩ wa 2022 nĩguo kiri andũ itũũra-inĩ rĩrĩa arĩa mamerire atĩ nĩ mahetwo kandarathi nĩ thirikari ya kũmatambĩria thitima, makĩyandĩkithia na makĩihũria maratathi na nĩguo tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra. A certain person agĩũka ta contractor wa Kenya Power o uria kuria kungi gwikago na agitwira tungane turute mbeca twetetio mundu kila mundu ngiri 45 from 45 to 49 depending na distance yake na tugikirira thitima no thitima icio thutha wa thuku ithatu Kenya Power yokire ikimunyania ciothe ikiuga it was an illegal connection na kuma hindi yo tutire twakorwo na thitima onari. Nĩ ndeto ĩrĩa yakorire ikaria na gĩkeno kĩnene kuona atĩ kwa ihinda iraya mationete ũtheri wa thitima na hau makĩambĩrĩria kũrĩha ciringi 40,000 o mũndũ na iria metĩtio na nĩguo thitima ikinya mĩciĩ-inĩ yao. Koguo rĩrĩa twerorire ũrĩa tũigana mbeca icio atwĩra kana tuona mũigana wa mbeca iria twagwo nĩ kũruta noguo twacigayanire na homestead iria citarĩ na thitima na mbeca icio tũtiarutaga ciganaine nĩ twarutaga itiganĩte kũringana na distance ya harĩa we ũrĩ. Koguo nĩ twagũraga ikĩngĩ ithuĩ a mwena ũcio wa Gaciko twagũraga ikĩngĩ icio ciringi 12,000 na indo icio ingĩ ciothe no twakĩgũrĩte. Ũtambia wa thitima ũkĩambĩrĩria na ikĩngĩ kĩhandwo mĩciĩ-inĩ ĩno ya aikari, no thutha wa thikũ ithatũ maabitha kambuni ya KPLC mokire kĩroko tene na magĩkua ikĩngĩ ici na thitima ciothe. Thutha wa thikũ ithatũ nĩguo gwetwĩkire atĩ thitima icio ciothe ti harari. Tugoka tukirutanĩrio thitima icio ciothe na hatirĩ kĩndũ twacokeire na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtionanaga na thitima. Rĩu ũguo tũgũraga macora nginya mũndũ tarahota kũgũra gacora akagũra gacora ka 2,000 kana ka 3,000 kũringana na ũhoti wa mũndũ. Ũguo tũtirĩ thitima ona tũrigago karĩ migingo gũkũ na twĩ Kenya. Aikari magĩtigwo nduma-inĩ na mbeca cio iria makombete bengi-inĩ ikinyuĩra kagera, no ũndũ wa kĩrigania ũrĩa tabarĩra ĩno yambĩrĩirie thirikari ĩtakũmenya na nginyagia ũmũthĩ arĩa mahenirie mũingĩ matirĩ matacũkĩrio makinya. Rĩu aikari makiuga atĩ nginyagia ũkinyĩrio ũmũthĩ matirĩ mamũkĩra thitima, ũndũ ũrĩa ũcoketie thutha itũũra rĩrĩ harĩ mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere. Aikari maugĩte atĩ rĩu matigĩtwo makĩhũthĩra ũtheri wa cora na magĩkaĩra thirikari kũmekĩrĩra thitima mĩciĩ-inĩ yao. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gaciko Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.